Maseneta nĩ marĩ kĩndũ wa Kĩrumba? Aca mathia mathia nĩ maitho ma magavana. Nĩ maitho ma Wanjikũ. Na so far rĩ, James nĩ aratũrorera maũndũ, ti mũru, nĩ ũtwesawa. MCA. Aha, MCA witũ rĩ etagwo Kamwaga. Karatwara atĩa Kamwaga? Reke tuge getagwo Kamwaga kega wega. Ehe. Nĩ gatithiĩte ũru no no gegũkĩrekebisha harĩa tũrakĩigua mateta 1 2 3 nĩ Koguo ũndũ kena wa mateta. tũmĩstĩti ũguo. Ĩĩ, but amejaribu. Koguo kagerie kamagega oiga kageka. Ti kagege wa Kĩrumba, etagwo Kamwaga. Kega Kamwaga. wega. Sorry, forgive me, I'm sorry. Kamwaga kega. Kamwaga kega. Kega wega. Kega wega. Ĩni. Koguo niĩ ona ndaigua tũmarĩrie tũrĩa twĩkuo inyuĩ mũtirĩ, kuma MCA kũingĩra senator, kũingĩra women rep nĩ araheana mbia, kũingĩra kũingĩra ndĩndĩ nĩ areganithia mũno. Ĩ nake Mũno. President maũndũ make kũu nĩ marakinya? Oh. His Excellency. Rĩu His Excellency rĩ, rĩu ma nĩ atĩa Na nguga ũtige tondũ rĩu wana ũcio nĩ mũtambo ũyũ atuĩkire ũrĩa ũthikagĩrĩrio nĩ atuĩkire. andũ Rĩu ma 30 rĩu rĩ, million. Ũcio nake nguga no mwana mũciare, no ũcio nĩ tũkũmũte onokorwo matiteagwo. Ona harĩa tũrauga mwana mũciare ndateagwo, ũcio twĩtĩkĩrie itu tũmũte acoke kwĩ nyina wao, tondũ rĩu rĩ nĩ agĩtũtangire. Wĩkaga atĩa? Ũthikagĩrĩria kameme kana woka ũmũthĩ? Tondũ Tũrĩ o hau. Tũrĩ o hau. Thire. Wĩka ũrutaga wĩra ũrĩkũ, baby? Homa Ngai narĩ korwo nĩ rĩrĩa ngoragwo ndĩ na mũrũri mwega, niĩ nyambe ngenete nĩ kũhũra thimũ kameme kaingĩra. Wĩkaga atĩa kũu kwa ndĩndĩ? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ, sweetie? Niĩ nyendagia rĩrĩ, nguo ici ciĩkĩrĩtwo na kũrĩa cigoka tũkendia rĩngĩ, nĩ thandi second thandi handi. Nyendagia mũtumba. Wendagia kũ? Nyendagĩria Kahuro, thoko ya Kahuro Market. Manjĩtaga Mary wa Dave, Mary Dave, kana kũrĩa mĩtandao-inĩ njĩtagwo Mary Mũtundu. Mary Mũtundu. Yes, and I'm your top fan, eh? Na rĩu rĩ, okay, wĩra nĩ ũcio ndutaga. Atĩ nguo icio ciĩkĩrĩtwo na kũrĩa? Wĩra tondũ rĩu rĩ, reke nyambe njiganĩre na ũcio Ngai ahete. Ĩĩ, ũcio, that's so Ĩĩ, good. Nyambe nyonjorithie ũcio. Wendagia cia arũme kana nginya cia atumia, sweetie? Nyendagia cia andũ othe, tondũ gũkĩrĩ imwe no amenya imwe nĩ igĩkoragwo ciĩ nginya unisex, mũthuri no ekĩre. Sweatpants, nauza sweatpants, sweatshirt na mahoods. Ya indo ta icio. Ũgĩraga gũkũ Gĩkomba? Ingĩraga Gĩkomba. Mbĩrũ ĩrakinyia kĩ? Aha, mbĩrũ reke tuge nĩ ciremaga, tondũ rĩrĩ nĩ ũkũihũria dead stock. So personally nĩ optaga gũthiĩ kĩroko gĩa tene nginya Gĩkomba kĩndũ 5. Unachagua, ũkoya kamera. Ũkoya kamera rĩu ta ya mbeca cigana stoko? Stoko reke tuge, okay, wĩna niĩ hakwa no njoyaga ya around 20K. No nĩ nĩ mũhuko waku ona wĩna 10,000 no ũgũthiĩ na wone kĩndũ. Koguo arĩa marakua ngoro rĩ, mũndũ nĩ akwĩrete nĩ athiĩ Gĩkomba acagũre maindo hau ũguo kĩanengere andũ. Na rĩu nĩ ũrendia cia thĩiniĩ, babe? Nĩ ũrendia cia thĩiniĩ? Cia thĩiniĩ. Kifuniko ya asali. Rĩu manyatha ma thĩiniĩ no amenya ti wega gũkĩendia ningĩ tu icio, reke tũgũre njerũ tũtigakĩrware ningĩ mũno nĩ mĩtumba ĩno ningĩ. Atĩ manyatha? Atĩ? Ah, ũngiuga manyatha nĩ ũkũhĩtĩria mama mlaya. Brother Master wa manyatha nĩ tiriza mamake. Rĩu rĩ, reke tweterere, ndĩronire nĩ aroka na brand, eh? Ĩ, nĩ araingĩra thirarĩ. Reke tweterere thirarĩ. And I'll be her brand ambassador for free. Ĩĩ. Thuruarĩ cia thũngũ tũtigwĩkĩra ningĩ, onao nĩ magũgĩtũkobia mũno. Megũtũkua wana. Magũtũkua wana mũno. Niĩ nĩ ngũkũgũrĩra mbĩrũ ĩmwe. Atĩ? Ndĩrenda gũkũgũrĩra mbĩrũ ĩmwe. Wow, aki thanks stop. Nĩ ũndũ wa kũngenia. To we wĩ mũndũ mũrwaru. Nĩ ndona tũndiraga na rũno na tondũ mũranjambagia weekend ndĩrarĩ na kamũrimũ kidogo ga covid rĩ. Ii. We nĩ warwara mũno. We rĩ, we rĩu wĩ part ya rĩrĩ. Ciana ici twauga tũciarĩte tũtegũte rĩu we ona watwa kũrĩa witũ we ndiye mlima queen eh? O ndangĩteo. We ũtingĩgũte. Nĩ kũhũrwo agĩcokagio na thĩinĩ. Koguo in general mũrima twathĩkanĩra tũte mwana ũmwe. Mwana ũcio ũmwe nowe tũgũte tondũ ona ti witũ ndiũĩ nĩ ngoma ũrĩkũ watũcereire. Na nĩwona tũkiuga atĩ tũgokĩra tene nĩwona mũndũ ũrĩa ningĩ nĩ twacoka harĩ we women rep witũ ndatwĩkire wega ma. No tũiga ũcio nĩ tũciarĩte tũtigũte. Ĩhĩ tũtigũte no rĩngĩ rĩu nĩwona twaria mũno rĩ nĩ ũkũndirikania tũtirathiĩ wega. Rĩu tondũ nĩ ndona Facebook yaku rĩ. Andĩkĩra na ũrĩa Stacy namba yaku. Atĩ? Wandĩkĩre Stacy inbox. Ehe. Nĩgetha nĩ ndona thaa iria wahũra nĩ ndandĩka. Ehe. Nĩgetha ngũgũthe mbĩrũ ng'ima. Wow, thank you so much. Na uchukue mpaka mangepa mangepa kalikali za maboys wa Mugoiri. Si ndio? Kabisa. Na huku hadi nginya andũ a nduthi maũiguaga no kameme kameme kawatũgũrũkirie wa kĩrumba. Nĩ Ngai woi. Nĩ Ngai mũnene.